Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ na gũtũcagũra mũthenya ũyũ wa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Nĩnjĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki na ũmũthĩ nderetire tũrarĩrĩria ĩgĩmainie kana ĩhutanĩtie na ũrĩmi. Ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ũtabanagio maita merĩ, harĩ mũrĩmi ũrĩmaga indo nĩgetha ahũthĩre gwake mũciĩ na harĩ ũrĩa ũngĩ ũrĩmaga agĩtabania thũgũrĩ ya ũrĩmi ũcio ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ agribusiness. Ũcio nĩguo ũrĩmi ũrĩa tũrarikĩra thĩinĩ waguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorwo ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya, na harĩ andũ 100 kũrĩa icagi-inĩ, andũ 70 mandĩkĩtwo mawĩra nĩ ũrĩmi. Nĩkĩo tũrarikĩra thĩinĩ wa ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithuĩ tũgagĩkũnyita ũgeni na tũgagĩkũririkania atĩ matũũra-inĩ andĩkĩtwo a mohoro nao maricemba gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra, na koguo wacemania na ũmwe wao ĩtĩkĩra kwaranĩria nake na ũmũtarĩrie ũguni ũrĩa we ta mũkenya ũngĩkorwo ũkĩonete kumana na ũrĩmi wa biacara. No ho ririkana atĩ no ũgĩkorwo ũkĩaranĩria, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria, nĩyo Mũriũki wa Mũcoki kũrĩa Facebook oro hamwe na Wambui wa Macharia. Noho no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Inoro TV. No ũngĩenda gũtũrũmĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mũtambo-inĩ wa Viusasa, tũrakũrehera tabarĩra ĩno ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, no mbere ndaya twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Na tukiambĩrĩria rĩrĩ, mbara ya njohi ĩthiĩte ona mbere na kũnyitithio thing'a matũũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a kĩũteti ona a makanitha kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri hamwe na rũhonge rwa kũramata irabu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, makiuga atĩ irabu nĩ icokete na njĩra nene. Kanitha wa ACK kũhĩtũkĩra mũthikabu wa diocese ya Kĩrĩnyaga ũrĩa nĩwe Joseph Gĩbuco hamwe na seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango oroho na mũmbunge wa kaunti ĩno nĩ marateta gũcokereria kwa namba ya irabu kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa morĩtie makinya ma narua gũtacũkio. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ĩyo Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria. Atongoria a kĩũteti na kanitha kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matetetie gũcokereria kwa namba ya irabu kaunti-inĩ ĩno, makiuga atĩ ũyũ nĩ ũgwati ũkũrĩire kaunti ĩno maitho, kuona atĩ yanekora hatĩka-inĩ ya ũnyui wa njohi kumana na ikuũ iria cionekire mwena wa Kangai. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina maugĩte atĩ gũcokereria kwa namba nene ya irabu kaunti-inĩ ĩno nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno, kuona atĩ gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩanatũngio hathara ya njohi thumu. Njohi nĩ njoku gũkũ kwanja kũna yaretwo Ferrari nginya kũrĩa ciendagia irabu iria ciendagia njohi yaragire ciana citũ imwe no mbingo andũ aitũ. Warora mũndũ ũrĩa ũrabana license cia njohi ibanagwo nĩ county, county kabana license irabu ibingũrwo gũkũ icagi-inĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ megũtũnũbĩra ciana na ndagĩ ũyũ mageka mareka magĩcira maraberithia rigĩnji rigĩnji nde mwana wake Kĩrĩnyaga, rigĩnji ndena mwana wake Gĩcũgũ, ndena mwana wake Mwea. Mwatwananga mũratwanangĩra ciana citũ cia Kĩrĩnyaga, onakorwo nĩ ũgũcindana gwa siasa nĩ gwĩkĩrwo akiri na andũ mende andũ matigatũnyitĩre ciana na rũciaro atĩ nĩ ũndũ nĩ marenda kuonania kũna mũndũ ũtararuta wĩra wake. Rĩu makĩũria honge cia ũgitĩri oro hamwe na iria iramataga wendia wa njohi kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga gũtacũkia makinya ma kũnyihia thĩna ũyũ, kuona atĩ kumana na ũnyui wa njohi mwena wa Mwea nĩ wacũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ. Zile baa zote ambazo zilikuwa zimefungwa wakati Rigathi Gachagua alipiga kelele, sasa zimepewa leseni na county, zinafanya kazi kuuzia watoto wetu na kina mama zetu na baba zetu pombe haramu. Mũthenya wa Jumabiri, mũthikabu wa ACK Diocese ya Kĩrĩnyaga Joseph Kĩbũcũ augĩte atĩ ihoya rĩa kanitha rĩtikoretwo rĩkĩiguo, gũkũ akĩũria arĩa mena wĩigĩrĩrĩku wa kũhonokia njiaro iria ciĩkuo itikaiye kũninwo nĩ njohi. Kĩeva atĩ gũkũ Kĩrĩnyaga njohi nĩ ĩcokete nginya icagi-inĩ rĩngĩ, na nĩ twerĩtwo njohi nĩ ikũbũranwo nacio, no rĩu ona twageria kwaria ta kanitha rĩmwe mũgambo witũ nĩ ũrora ũkaga kũthikĩrĩrio, na nginya kũrĩa community marauga matikwenda irabu tũrona no irabingũrwo, ona community makiregaga, ona kumwe magatũma memorandum, no finally ũkona kĩrabu no kĩabingũrwo na nĩ kĩathiĩ na mbere na wendia wa njohi. Rĩu tũkuga Mundu wa Kirinyaga ni amenyererwo, tutikwenda andu makue ringi ta uria merigite gukua. MC wa Baragwe David Mathenge akiuga atĩ honge cia kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa nĩ hĩndĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩnyitithia mbara ĩno ya kũhukia ũhũthĩri ũyũ, na nĩguo mũtugo ũyũ ndũkanagĩe mĩri kaunti-inĩ ĩno rĩngĩ. Mabingurete irabu cionde nginya nikacireyongerere riginzi no guka guku ringi tondu wacererwo guka andu maitu no mekunywa njobire ngananie na nigu muke mathiko ringi ro twarika Ngai. Irabu ni ciku kana steku tata wake ago mugumuko urenda twikwate ni irabu ici abai werire riginzi no acibinga ni mbingure cionde na andu mabaragwe na andu magicugu na andu makirinyaga gutugu marenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwambiti gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Aikari a itũra rĩa Kisiriri thĩinĩ wa wodi ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩmokĩrĩire thirikari makiuga kũrĩ na mũbango wa kũmahamũrithia kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa matũrĩte kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Maugĩte kũrĩ na maabitha a thirikari makoretwo makĩmarutĩra mũkana wa kũmathamia kuma mũgũnda-inĩ ũcio, ona thengia ya gũkorwo maheirwo nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 1992, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũgũnda ũyũ wa Kisiriri ũrĩ itĩna inini kuma taũni ya Rumuruti. Makaya marĩa marĩ na aikari a itũũra rĩrĩ nĩ gũkorwo marona ta kũrĩ na mũbango wa kũmahamũrithia kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Ndĩ mũikari wa Kisiriri na tũikarĩte matukũ maingĩ. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, tũrarwo tũthame tũthiĩ kũ? Kwĩ mũndũ waciarĩirwo gũkũ akĩhikanĩria gũkũ, tũburi twaciari twĩ gũkũ, mundu ucio arerwo athame athiĩ kũ? Kesi ya Kisiriri tumefanya kwa muda na tumekuwa tukiteswa. Sisi kama watu ya Kisiriri hatuna huru. Ilikuwa tunafikiri tutakuja kuenjoy hii huru ya Hustler Nation, lakini sasa kwetu tunataka kuambia rais wa Jamhuri wa Kenya ama naibu rais, tafadhali pindua macho pande hiyo ya Rumuruti, uangalie mali inaitwa Kisiriri, Salama Ward, kijiji 5 inayoitwa Kisiriri. Kijiji 5 sio moja. Hapa Kisiriri watu wamekaa zaidi ya miaka 30. Hapa Kisiriri kuna shamba 2 ambaye iko na mzozo. Shamba moja ndio iko na mzozo, shamba namba 2426. Na hii shamba ni ya Irene Ada Norman. Na hii shamba inajaribu kunyakuliwa na viongozi ambayo wako kwa serikali. Gũkũ makoretwo magĩikara kuma mwaka-inĩ wa 1992 kuma rĩrĩa maheirwo mũgũnda ũyũ nĩ thirikari. Rĩu makiura kũrĩ na maabitha amwe a thirikari makoretwo makĩmarutĩra mĩkana ya gũthamio. Makĩaria na andĩki a mohoro, mũingĩ ũyũ ugĩte matigũthama kuma mwena ũyũ kũrĩa makoretwo magĩta mũciĩ. Rĩu makĩenda maabitha acio mathuthurio amu nĩ maranyitanĩra na onjoria amwe a mĩgũnda arĩa maramereria mata mũgũnda ũyũ. Niko na shamba yangu hapa mbere kwa hii msungu mwenye aliletwa hapa mwaka jana. Msungu aliletwa kwa shamba ya Kisiriri na tukanyanganywa hiyo shamba eka 200. Watu wetu waliwekwa ndani sababu ya kudai haki. Mimi ninauliza kama mkaaji wa Kisiriri, serikali kuu, mnataka watu wa Kisiriri waende wapi? Badala ya kutuambia tuame, badala ya kutuambia tuame, tunataka rais aambie nyanyi, kwa sababu ni mtu ya ofisi yake, asettle kwanza watu ya Kisiriri, apewe makao, alafu ile mali tabaki kwa shamba akuja awe broker ya kupeana. Gũkũ nĩ kũrĩma tũrĩmaga. Tani nĩ njĩkĩrĩte mĩberethi ya maĩ, mĩberethi 5 nyoka nyoka. Kwĩna nyũmba yakwa ndĩ mũrute mũthũngũ akĩrehwo, mĩberethi yakwa ĩrĩmaga na mũndũ ũngĩ. Niĩ ndĩhaga rũni na ndirarĩma. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ yumĩrĩtie na gũteanĩria riboti cia mĩhuhu iria ikoretwo igĩtambio nenda-inĩ cia gũtuĩka gavana wa Machakos nĩwe Wavinya Ndeti nĩ aikĩtio ngono arĩ bũrũri-inĩ wa UK na kĩmanjĩka kĩnene kĩa mamirioni ma mbeca, makiuga nĩ mahingũrĩire maabitha a ũthuthuria mĩrango nĩguo gwĩka ũthuthuria ũyũ. Mwandĩki wa kaunti ĩno augĩte magũtacũkia makinya marũrũ ma kĩwatho kũrĩ ũrĩa wothe ũcabithĩtie ndũmĩrĩri ici iria maugĩte nĩ cia mũhuhu kuona nĩ ithũkĩirie gavana rĩtwa. To the extent that the said content conveys a package of established falsehoods, the county government of Machakos wishes to take this earliest opportunity to distance itself from the entire network of lies and untruths and calls upon those before whom this concern and complaint have been placed to act with speed and accuracy in getting beyond the bottom thereof. Majo Laikipia ya rũgongo nĩ matabanĩirio igongona rĩa kũmatua athuri rwa rũrĩrĩ a rũrĩrĩ thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Arũme aya moyaga ihinda rĩa mĩeri 3 gĩthaka-inĩ nĩguo gũthukia ũcamba wao na kuona kana nĩ makinyanĩirie gũtuĩka njamba cia rũrĩrĩ. Kabura wa Chege arĩ na ici na njĩra ndikĩru. Nĩ arũme a rika rĩa Emnata Oltubura a rũrĩrĩ rwa Ũkabi makĩharĩrĩria gũtuĩka athuri a rũrĩrĩ rũnene rwa Enoto mĩaka 15 kuma rĩrĩa rika rĩu rĩngĩ rĩatuirwo athuri rũrĩrĩ-inĩ rũrũ. Sasa kenye tunaingia sasa, wakati tulikuwa warani tulikuwa tunaenda kuimba kwa usiku na tulikuwa tunaenda kuingia msituni kukula nyama. So sasa hii tunakuja kuwasha hiyo mastori, tunakuja kukaa kama wazee. Sasa tunakuja tunaanza kuana kupiga ngeshi pale kwa miti. Sasa sisi ni wase, sisi ni wase. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 maikaraga manyata-inĩ ĩmwe magĩthomithio mĩtugo, mĩikarĩre na ũndũire wa rũrĩrĩ rwao. This now a confirmation manyata ile ya kwamba umeoa ama bado. So sasa hapa hivi kila mtu anafaa kuwa mwenye ako kwa hii manyata na mwenye ako nje anafaa kuwa ameoa. Amemaliza ile sheria yote ile zile ambazo zote zinafaa kitamaduni ile yote ile unaweza kupitia ndio uweze kukubalika kabisa kuwa mzee. Oho nimeheagwo umenyo wa mĩikarĩre ya ũkabi na kũharĩrĩrio gũtuĩka athuri arĩa mangĩhokerwo gũtwarithia na mbere rũrĩrĩ rũrũ. Blessing kabisa sasa na ile elders unapatiwa kiti na unapatiwa kijiti ambaye sasa umeanza kuwa confirmed kabisa sasa wewe ni mzee. Sasa hii hapa sasa yenye tuko ni ile sherehe ya kwamba kila mtu ameoa, kila mtu amemaliza zile stages zote ya kukua sasa mzee. Sana sana tunaamini hakuna conservation bila kujumuisha watu. We believe in a people-centered conservation, and where we decide to put the people or the community determines the type of conservation we are going to have. Itũũra-inĩ rĩrĩ makoragwo makĩte nyũmba 29 iria cikaragwo nĩ gĩkundi gĩkĩ na icinagwo mambura maya marĩka. Na kwa nini tuko hapa kwa nyumba 29 ni kwa sababu ya vile tumeweza tunaweza manage, sababu kulingana na mila yetu huwa tunaweka manyumba 9, lazima ikuwe ni 9 ama 19 ama 29 ama 39, lazima kukue na hiyo 9 mwisho mwisho hivyo hivyo. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Kabura wa Chege. Munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martine Moshisho nĩkĩtie ritana kũrĩ igoti rĩa Kajiado rĩtue cira wĩgiĩ mawatho na mĩtaratara iyo ũbokeri wa magetha ma mĩgũnda na ihenya. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mirioni 6 kũrĩ ciama ngũrani hamwe na indo cia kũhũthĩka wabici-inĩ yake, Moshisho augĩte thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra ahũri biacara a kaunti ĩyo. Ninaomba makoti zetu zitusaidie kuhakikisha kwamba haki imetendeka kwa yule mkulima anayenyanyasika kila kuchao. Lakini kwa upande wetu kama county tutaendelea kusukuma haki ya mkulima itendeke. Na kwenda mbele, sisi tunafikiria swala la kutia dhamana, value addition. One of the problems that we are facing as community is lack of credit facilities that will enable us to continue with agricultural activities. So through circles, the community will get credits that will enable them to continue with their agricultural activities. Sisi zamani tulikuwa tunalima, tulikuwa tunafuga nyuki, lakini hatukuwa tunajua maana yake, na tumekuja kufunzwa na tumejua maana ya nyuki. Unaweza tengeneza upaa kuuze na upate pesa. Na sasa tukipata Hii usaidizi hatutakuwa na wale brokers wanapita katikati kutununua. Tutapita kwa LPOs, tutapata market, tusaidike kama kina mama. Kama ni maziwa kwa mfano, tulikuwa wakati kuna maziwa mingi, maziwa tunapeleka tu, tunauza, zingine tunatumia nyumbani. Lakini kupitia hii mradi tunajifunza hali ya kubadilisha value, ku add value. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ririkana nĩ tabarĩra ya uge waku, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa tũkwĩrire hau kabere tũgũkorwo gũkũ thĩinĩ wa studio citũ na arĩmi ona ataaramu ũrĩmi magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra makĩria ũrĩa ũrĩmi ũngĩhũthĩka harĩ gwĩthondekera mbeca, na koguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũrĩmi wa biacara. Ihinda-inĩ rĩrĩ ngũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩ Mũcoki nĩgetha akorwo agĩtwambĩrĩria tabarĩra itũ muthenya wa umuthi. Thengi muno Wambui, nĩ wekaga nĩ gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kũhĩtũkĩra mohoro. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ tũkĩanjĩrĩria harĩa nĩtũkwĩrire ũmũthĩ kĩrĩa tũrarĩria igũrũ rĩakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na mũno makĩria arĩa marĩmaga nĩgetha makorwo magĩtabania ũrĩmi ũcio ũrĩ wa biacara. Gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macangagĩra ũtonga wa bũrũri kana GDP na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Ũrĩmi ũgĩcangĩra gĩcunjĩ kĩa makĩria ya 33 kĩa ũtonga witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona gũtuĩka tũkĩringithanio na mabũrũri mangĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika tũtirĩ horu mũno, no ti ithuĩ tũtongoretie. Mabũrũri mangĩ ta Nigeria, bũrũri wa Egypt marĩ mbere itũ na nginya Ethiopia harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Nĩkĩ gĩtũmĩte mabũrũri maya makorwo marĩ mbere itũ, na nĩkĩ tũngĩka nĩgetha ũrĩmi witũ ũgacĩre? Mũkĩro ũyũ wa studio niĩ ndĩna ageni erĩ na nĩ arĩmi makoragwo makĩrĩma indo itiganĩte. Ũrĩa tũrigainie nake mwena wakwa wa ũrĩo nĩ Moses Kaigai, akoragwo akĩrĩma indo itiganĩte arĩ hamwe na ngũkũ, marigũ na nginya njũkĩ, na nĩ egũtũmenyithia kana njũkĩ nĩ kũrĩithio irĩithagio kana nĩ kũrĩmwo. Ũcio ũngĩ nake nĩ Dennis Mũrĩithi, onake no mũrĩmi, nake akoragwo na indo ta vegetables na gĩkũ tũgũciĩta atĩa, indo ta matharũ, thũkũma, nyeni, na ningĩ makĩria ũguo nĩ akoragwo na ũtaaramu wa gwaka mĩgũnda ya ngoroba. Mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ikara na ithuĩ kĩu kĩũria tũgũcokeria tũgĩthiĩ na mbere. Twanjĩrĩrie na mũndũ ũgĩtwo Moses Kaigai. Ũrĩmi waku ũkoretwo ũkĩũtabania na njĩra ĩtariĩ atĩa wa mĩmera ĩyo ndakorwo ndagweta? Thengiũ mũno Mũrĩku wa Mũcoki. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Moses Ngige wa Kaigai, na niĩ nyumĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, wodi-inĩ ya Cania, na gũkũ nĩkuo tũkoretwo tũkĩrĩmĩra, na ngoretwo ngĩrĩma ngũkũ cia kienyeji iria twĩtaga the full cycle, kwambĩrĩria itumbĩ, gacui, ngũkũ nene, tũgacoka rĩngĩ o itumbĩ-inĩ, na rĩu hau nĩ tũgũkĩgayania, na tũkoretwo tũgĩkĩrĩma wodi-inĩ ya Cania, na rĩu ningĩ nĩ mũtongoria wa arĩmi thĩinĩ wa wodi ya Cania, thĩinĩ wa Chania Ward Farmers Sacco. Haya, ngũkũ cia kienyeji na nĩ ũkũgwetete njũkĩ. Yes. Ũrĩmi wa njũkĩ ũkoragwo ũgĩtabania na njĩra ĩtariĩ atĩa? Tondũ njũkĩ nĩ kĩndũ ũkĩrĩithia njũkĩ ikaraga mwatũ-inĩ ũcio nĩ kwenda kwayo. Ũrĩmi ũcio mũtabanagia na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũrĩmi wa njũkĩ nĩguo ũrĩmi ũrĩa mũhũthũ mũno kũrĩma, tondũ wa mbere njũkĩ ithomithagio ta nyau, ũrĩa mũndũ athomithagia kanyau. Njũkĩ nĩ ciũĩ mwene, nĩ ciũĩ ũrĩa waragia, nĩ ciũĩ mĩtugo yaku wakinya mũgũnda ũrĩa wĩkaga, na nĩ ciũĩ ona ũrĩa ũnungaga. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩithia njũkĩ twambagĩrĩria na gũcaria mwatũ mwega, na kwa ihinda rĩrĩ tũhũthagĩra mĩatũ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ Langstroth beehives, ĩrĩa ĩkoragwo atĩ harĩa njũkĩ irarekeria kana harĩa queen ararekeria matumbĩ tiho njũkĩ iria ingĩ irekĩra ũkĩ. Ũguo wĩ harĩa ũgũka kũruta ũkĩ, na wĩ harĩa queen nake gũkorwo arĩ comfortable, handũ ategũkorwo agĩthĩnĩka ona hĩndĩ ĩrĩa ũragetha ũkĩ. Thengiũ mũno Bwana Dennis Mũrĩithi, we nawe ũrĩmi waku ũtariĩ atĩa? Ĩĩ thengio, amarĩtwa njĩtagwo Dennis Mũrĩithi, kuma kũrĩa ũguo Gatũndũ ya Mũhuro, ũguo Gatũndũ South, na nĩ tũrĩmaga ũrĩmi wa thũkũma, ũcio tũreta matharũ, spinach, tũrĩmaga nginya matunda ma strawberry, na tũrĩmaga kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩho twĩtaga rĩu mĩgũnda ĩyo ya ngoroba, kana na rĩtwa rĩa gĩthũngũ tũkamĩta multi-story gardens, na tũrĩmaga na njĩra ĩyo tondũ wa ũngĩrora Kiambu mĩgũnda nĩ ĩthiĩte ĩgĩkunderaga. Ũgakora mũndũ ũrĩa wĩna mũgũnda mũnene Kiambu ena nuthu ĩka, ũgabuatĩrĩrwo nĩ ũrĩa wĩna quarter ĩka, na hau noho wakĩte na noho ũrenda kũrĩma ũrĩmi ũyũ tũrauga wa agribusiness kana kilimo biashara. Rĩu no mũhaka tũhũthĩre tekinoronjĩ iria cigũtũteithĩrĩria tũkorwo tũkĩ maximize mũgũnda witũ nĩguo tũhote kuona magetha maingĩ. Na bado no No tũ encourageaga, no tũrĩmaga ũrĩmi ũyũ tugaga wa organic farming, na nĩguo tũhũthagĩra, tũrahũthĩra product iria tũrauga ci thĩinĩ wa organic, iria tugaga nĩ cirateithia gũthondeka tĩri, ta ĩrĩa twĩtaga biochar. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra hau thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera ũrĩa ũyũ tũreta organic farming. Mĩgũnda ĩyo watarĩria ya ngoroba ĩthondekagwo atĩa kana ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mĩgũnda ĩyo tũrauga ya ngoroba, ũngĩrora ta rĩu thikũ ici, nĩ ũndũ wa ũguo mĩgũnda ĩthiĩte ĩgĩkundera, andũ maraka nyũmba cia ngoroba, na ũraka nyũmba ya ngoroba nĩguo ũhote kũ accommodate andũ aingĩ gũthiĩ na igũrũ, tondũ tugaga gũthiĩ na mĩena nĩ gũthiĩ kwa neighbor, gũthiĩ na igũrũ gũtirĩ ũrĩa mũndũ ũrakũgiria. Rĩu mĩgũnda ĩyo itũ tũthondekaga in a way that o ũguo ĩrĩa base ya thĩ ĩgakorwo ĩ nene, na ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte igũrũ ĩroka ĩgĩkunderaga, tũgĩtigaga nafasi ya kũhandĩra mĩmera itũ, harĩa tũrĩhandagĩra mĩmera, harĩa tũrĩkagĩra thumu witũ, na rĩu harĩa bado tũrĩitagĩrĩria maĩ. Na tũthondekete in such a way that mũmera ũrĩa wĩ harĩa igũrũ na ũrĩa wĩ haha thĩ yothe nĩ ĩrona riũa ũndũ ũiganaine, na nĩ ĩrona maĩ ma kũigana yothe, koguo ĩrakũra uniformly. Koguo tũrathiĩ na igũrũ, ũkonaga space karĩa ũrahũthĩra ũngĩhanda mĩmera 16, nĩ wahanda mĩmera 100 na 120 plants from the same space. Ĩĩ. Tondũ tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩbiacara rĩ, ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũgĩkũhe umithio na njĩra ĩtariĩ atĩa? No njuge ũrĩmi wa mbere, tuge ũrĩmi wa vegetables, ici nĩ indo iria cihũthĩkaga o mũthenya mĩciĩ, kana ona angĩkorwo ndũrakĩrĩa nyeni icio mũthenya rĩ, o wiki maita 2, 3, 4 nĩ ũgũkorwo ũgĩcibatara. Koguo no tuge nĩ kĩndũ fast moving, nĩ kĩndũ twendagia kaingĩ. Na ũndũ ũngĩ, o ũguo tauga, thaa ici no tũra encourage andũ marĩe indo healthy, na ũngĩthiĩ kũgũra nyeni ũtekũmenya kũrĩa cirauma, nĩ ũthiaga ũgakora rĩmwe nĩ wagũra nyeni kana thũkũma ciaku handũ, warĩa waigua nĩ ndũrũ, ndũramenya nĩkĩ kĩratũma cirũre ũguo. No rĩu ũngĩkorwo tuge nĩ ũrarĩmĩra andũ indo ũramenya ũkũrĩtie wega, ona thoko yaku nĩ ĩkoragwo ĩ raithi, tondũ ona rĩu nĩo marĩũragia na andũ marĩũkaga kwa wĩingĩ. O toguo tũkugĩte, technology ĩrĩa tũrahũthĩra bado nĩ ĩra save cost mwena witũ ta mũrĩ ta arĩmi. Ũgakora handũ ha kwandĩka andũ acio aingĩ mũgũnda-inĩ rĩ, atĩ akũrĩmĩra rĩ, ũmenye ũndũ wa mbere haha hatiranyitwo icembe, haha ũrarĩma ũrũgamĩte, koguo ona mũndũ ũmwe nĩ ekũhota kũmanage nuthu ĩka wega eiki, na bado hatirĩ na watering, gũtirĩ kũhũthĩra maĩ maingĩ, tondũ ona mĩgũnda ĩno tũrahũthĩra rĩ, nĩ ĩrateithĩrĩria gũ conserve maĩ, na ona fertilizer ici tũrahũthĩra cia organic iria tũrauga nĩ biochar rĩ, ĩyo nĩ ĩteithagia kũiga maĩ, na ũgakora ona wiki nĩ ũkũhe maĩ rita rĩmwe kana maita 2. Rĩu ũgakora bado no wahota gũ save mbeca mwena-inĩ ũcio. Na bado twĩ kuota ĩka-inĩ ĩno itũ rĩ, ũngĩ compare no ũkĩhanda ũrĩa tũhandaga kawaida thĩ rĩ, ũgũkorwo ũkĩona magetha ma mũndũ wĩna kuma ta ĩka ĩmwe, 1.5 acres, kuma gakaithi-inĩ karĩa gaku. Rĩu nĩwona nĩ twa multiply kamũgũnda karĩa kanini gatũhe magetha maingĩ. Thengiũ mũno. Bwana Kaigai, we umithio waku ũhana atĩa na ũrĩmi wa njũkĩ, marigũ na ngũkũ? Okay, ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũhũthũ mũno, na onokorwo no ũkĩrĩ challenges cia haha na harĩa, tondũ ngũkũ wa mbere ndĩhana ng'ombe atĩ nĩ ũgũtinda nayo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, tondũ ngũkũ wona waciĩkĩrĩra irio cigĩũkĩra na ikore maĩ marĩ tayarĩ cigĩũkĩra, wona ciambĩrĩria kũrĩa hau. Ũrĩmi ũrĩa tũrahũthĩra rĩu kana technology ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ kũrĩma ngũkũ cia kienyeji, nĩcio twĩtaga improved kienyeji, tondũ nĩcio ngũkũ iria ikoretwo cirĩ na baida ikĩringithanio na ngũkũ ici ingĩ. Ũrĩmi wa ngũkũ ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno, tondũ ngũkũ ĩno wa mbere nĩ ĩraingĩria kiro kana nĩ ĩraigania kiro. Ngũkũ ya mĩeri 4 nĩ ũkorwo na kuma kiro 3 gũthiĩ kinya kiro 3.5, na matumbĩ macio mena goro mũno. Ta rĩu ture ĩmwe ya matumbĩ marĩ maciringi 900, ĩringithanĩtio na matumbĩ maya mangĩ ma exotic marĩa marĩ maciringi 350 nginya 390. Na ũgacoka ũgakora atĩ maya nĩ maratindĩkwo nĩ tondũ marabatarania, no matirĩ mũno thĩinĩ wa thoko, ũguo price yao ĩgakorwo nĩ ĩthiĩte igũrũ, na ĩgacoka ĩgakorwo matumbĩ maya marĩ na demand. Ũngĩcũthĩrĩria matũra-inĩ nĩ ũgũkora atĩ andũ aingĩ marerwo marĩe indo cia kienyeji, okorwo nĩ spinach, okorwo nĩ nyeni, ona ngũkũ. Ngũkũ ya kienyeji rĩu nĩ ĩgĩte value mũno makĩria, na nĩguo ũrĩmi ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩma. Nĩ tũkoretwo twĩna macini cia gũtũrĩkia ngũkũ, na tũkoretwo incubators ici cirĩ nyingĩ, na igakorwo cirĩ busy mũno mahinda marĩ mothe, tondũ andũ othe rĩu kana andũ aingĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana nĩ metĩkĩrĩte kũrĩma ngũkũ cia kienyeji, tondũ nĩ irĩ na mbeca na nĩ irĩ na umithio. Gacui ga kienyeji mbere kaima ciringi 60, No mũthĩ gacui ga kienyeji karima ciringi 130 ka mũthenya ũmwe. Ũguo nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũkĩrĩte na njĩra nene mũno, na andũ magakorwo rĩu nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ na makawenda kuma ngoro-inĩ. Koguo kahũa nĩ keru thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ? Kahũa nĩ keru thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ. Ũngĩrĩma ũrĩmi ũrĩa ũbataranĩtie na ũrĩa andũ marenda, andũ matirĩ na thĩna na kũgũra ngũkũ. Kahũa nĩ keru. Asante. Thank you mũno. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na arĩmi arĩa ndĩ nao mũkĩra ũyũ. No ningĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna ataramu a mĩthemba ĩrĩ. Wa mbere nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri agĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩũnyitĩrĩra. Ũcio ũngĩ ningĩ nĩ mũtaramu wa ũrĩmi, no ti niĩ ndĩ nao me hamwe na Wambui. Wambui, mwana nĩ waku. Aha, nĩ ngatho mũno Mũcoki, na toguo wakorwo ũkiuga nĩ atĩ mwena ũyũ wa studio ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Peter Ndinwa ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ, noho tũrĩ na ndagĩtarĩ Alex Kamau ũrĩa nake nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri. Ririkana ndereti ya ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa biacara, na koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩũka matũũra-inĩ maku, noho no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩguo tũmenye hihi we nĩ ũkoretwo ũkĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Karibu sana thĩinĩ wa studio citũ, na ngĩambĩrĩria nawe mũndũ ũgwĩtwo Ndinwa, no nyende ũtwĩre, niĩ ndĩ ta Wambui thaa ici ingĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ ma mbere batiĩ kwamba kũmenya? Ũngĩenda nĩ wega, ũngĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wega nĩ wega ũmenye tĩri waku ũtariĩ atĩa, tondũ ũrĩmi mũingĩ ũrarĩmwo tĩri-inĩ. Nĩ wega wambe ũmenye tĩri waku, nĩkĩo ũmenye irio iria ũgwĩkĩra tĩri-inĩ, kĩrĩa kĩraga nĩ irio iria wagĩrĩirwo gwĩkĩra. Na nĩ maũndũ marĩkũ macio batiĩ gũkorwo ngĩrora ũhoro wĩgiĩ tĩri? Batiĩ kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ gwĩgakinya atĩ nĩ ndatwara mbegũ yakwa mũgũnda na ndamĩkĩra tĩri-inĩ? O kĩrĩa kĩega nĩ kwamba gũthimithia matĩri maitũ, tondũ tĩri nĩ ũcenjetie mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Kũrĩa kũrĩmagwo gĩcunjĩ kĩa 63 tĩri nĩ acid, wĩna acid, nĩ mũrũrũ. Koguo warũra irio ikanyitwo mateka cia mũmera, kana mũmera ũcio ndũrakũra wega. Koguo wathimĩrwo tĩri waku woneka ũrĩ mũrũrũ, nĩ ũkwĩra ũrĩa ũkwĩthondeka na ũtuĩke wa kũgĩa magetha. Na ndarorerwo tĩri rĩ, batiĩ kuoya ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ? Rĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno nĩ wĩke atĩ ũrĩa werwo wĩke wĩke, tondũ ũngĩthimĩrwo wae gwĩka ũrĩa ndagĩtarĩ auga rĩ, ndona maciaro. Kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ mbegũ. Ĩrĩa twarĩmaga ũrĩmi wa gĩtene rĩ, twarĩmaga mbegũ cia tũngiuga cia kienyeji, no rĩu ũrĩmi wa kĩbiacara rĩ, tũrarĩma mbegũ cia hybrid. Mbegũ ĩkoya kahinda kanini ĩgĩkũra na ĩgakorwo na magetha maingĩ, na ĩtekũnyitwo nĩ mĩrimũ mũno, ciarithanĩtio ũndũ ĩkũmĩria maũndũ macio. Na hihi batiĩ kũmenya atĩa mbegũ ĩrĩa ĩngĩkorwo atĩ nĩyo njagĩrĩru mũno gũkorwo atĩ nĩyo ngũhanda mũgũnda-inĩ wakwa? Mũno mũno matũũra-inĩ gũkorwo na andũ a ngirigaca, na ũcio nĩ egũkwĩra wega. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũkorwo na nginya agronomist ma private, onake ũngĩ nĩ ũkũmũhoya ũtaro na akũhe ũtaro ũrĩa wagĩrĩire. Ngĩũka kũrĩ ndagĩtarĩ Kamau, karibu sana thĩinĩ wa studio citũ rĩngĩ, na no nyende ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ndereti itũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa biacara, na hihi ta bũrũri rĩ, nĩ tũiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Kĩũria kĩega mũno Wambui. Nĩ no njuge ĩhĩ, tondũ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ sector ya ũrĩmi rĩ, harĩ population ya bũrũri rĩ, nĩ andũ 60%. Andũ harĩ andũ 100, andũ 60 makoragwo makĩruta ũrĩmi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. No ũkorwo wĩ mũrĩmi kana ũradeal na nĩ kwendia wendagia thoko indo iria ciarĩmwo nĩ farmers. Tũngĩũka harĩ budget ĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩheana rĩ, ta rĩu mwaka ũyũ tũrathomire budget ya 3.8 trillion. Harĩ 3.8 trillion, ũhoro wa ngirigaca ũraheirwo bilioni 60 peke yake, na ĩkĩheo bilioni 60 rĩ, bũrũri wothe icio nocio ciraheirwo CDF. Koguo ũkĩrora sector ĩrĩa yandĩkĩte andũ arĩa aingĩ mũno bũrũri rĩ, andũ 60% rĩ, maraheo tũbeca tũnini mũno tũgĩũka gwĩka allocation ya resources cia bũrũri. Na thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩgarũrĩre mũtaratara ũcio, tondũ ũngĩenda gũkinyĩria ũteithio kũrĩ andũ aingĩ rĩ, wagĩrĩirwo ũkorwo ũra support sector iria ciandĩkĩte andũ arĩa aingĩ. Ta rĩu tũkuga ngirigaca yandĩkĩte 60% na 20% ya population ya Kenya rĩ, yandĩkĩtwo nĩ ĩkoragwo Ĩkoragwo kana twanjĩrĩrie mwena ũyũ ũngĩ, tuge ngirigaca rĩ ĩna 20% ĩgũ contribute kwĩ GDP, kũrĩ ũtonga wa bũrũri, atĩ harĩ ciringi ciothe 100 bũrũri wothe ũrathondeka, ciringi 20 cikoragwo ciumĩte kwĩ agriculture sector, nacio ciringi ingĩ 20 rĩ ciumĩte kuma harĩ manufacturing sector na industry. Na mũno mũno nginya nĩgetha iganda cikũre rĩ, agriculture no nginya ĩkũre, tondũ iganda iria tũkoragwo nacio Kenya mũno rĩ nĩ iria cira process indo iria cirauma mĩgũnda-inĩ. Koguo iganda tũtingĩkũria unless tũkorwo nĩ tũrakũria produce iria cirauma mũgũnda-inĩ. The other tugĩte twendia ngirigaca, tũgoka twendia iganda. Ĩyo ĩngĩ 60 rĩ nĩ ya the service industry, nĩ ta rĩu ta media houses, communication houses, tũke kũndũ mabengi, tũke ma university, tũke transport sector, nginya andũ a bodaboda mataragĩrwo harĩa magĩ contribute harĩ ũtonga wa bũrũri rĩ, maratarĩrwo harĩ kĩndũ gĩtagwo service sector. No service sector ona ĩkĩrutaga ũtonga wa 60% harĩ bũrũri rĩ, ndĩandĩkĩte andũ aingĩ ta ũrĩa ngirigaca yandĩkĩte andũ aingĩ. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩire ĩkorwo ĩkĩgarũrĩra mũtaratara wa gwĩka atĩ wa ũgai wa mbeca ũtonga wa bũrũri, ngirigaca ĩkorwo ĩkĩheo, ĩkĩgaĩrwo mbeca nyingĩ, tondũ nĩyo yandĩkĩte andũ aingĩ, na ĩngĩandĩka na andũ acio mangĩheo hinya makorwo marĩ more productive, ona ũtonga wa bũrũri nĩ ũkuongerereka na njĩra nene. Tũkĩaria ũhoro wa ũtonga wa bũrũri rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ twakorwo tũkĩigua mũrĩmi akiuga atĩ na makĩria mũno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo nayo mĩgũnda irathiĩ ĩkunderete. Hihi nĩ ũkuona ta tũgakinya handũ atĩ no twĩrũgamĩrĩre ithuĩ ene kĩũrĩmi na tũkorwo atĩ nĩ tũrongerera ona ũtonga wa bũrũri kuma harĩ ũrĩmi ũyũ? Ĩĩ, no tũhote, tondũ kĩndũ ta rĩu kwĩ tũbũrũri tũngĩ tũkoragwo twĩ tũnini mũno na nĩtuo tũhũnagia thĩ yothe, ta rĩu ta bũrũri ta wa Israel. Ona bũrũri ũcio nĩ mũnini gũkĩra Kenya na wĩna challenges nginya cia maĩ, tondũ kũu gũtirĩ na maĩ maingĩ ta ũrĩa gũkoragwo twĩnamo gũkũ Kenya. Rĩu ũkona no kĩndũ gĩgwĩtwo Israel makoragwo moete tekinoronjĩ ya ũrĩmi na njĩra ya nene, na njĩra nditũ mũno. Koguo Kenya rĩ, tũngĩhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo mechanization, no tũhote kuongerera ũrĩa tũreka production mwena wa ngirigaca. No njuge rĩngĩ nĩ tũhĩtagia mũno ta nginya politicians, tondũ no kuona nĩ kũrĩ kambuni ĩngĩ ĩkũrĩa ĩgwĩtwo Rift Valley, Finlays, nĩ ĩrĩgĩte kwenda kũrehe macini nĩgetha mongerere productivity na mahote gũkorwo nĩ mara nĩ nĩ- mareka nĩ mareka ngirigaca na njĩra ya kĩũmũthĩ, modern, makĩhũthĩra modern technology. No wanasiasa a area region ĩyo rĩ, nĩ mathire magĩvamia kambuni ĩyo, makĩ incite, makiuga atĩrĩrĩ, tũtingĩtĩkĩra mũkorwo nĩ mũrarehe macini, tondũ mwarehe macini nĩ andũ aitũ mũgũbuta wĩra. Mũgũbuta wĩra. Na rĩu kambuni ĩno nĩ ĩrenda gũkorwo nĩ ĩrenda kũrehe kũhũthĩra tekinoronjĩ cia ũmũthĩ nĩgetha ĩhote gũ compete na kambuni iria ingĩ ciĩ Uganda, kambuni iria ingĩ ciĩ Tanzania, magĩtũma indo ciao kũrĩa rũraya rĩ, makorwo maratũma na bei ĩ thĩ. Rĩu ũgakorwo policies iria ingĩ tũkoragwo nacio, tũkoragwo twĩ nacio na thirikari kana the leaders, na mũno politicians, tondũ rĩngĩ nĩ magaga kũrora the big picture, atĩ ũngĩaga kũ support kambuni ĩno ĩrenda kũrĩma kĩusasa nĩgetha ĩhote kũrehe technology, okorwo nĩ tractors, okorwo nĩ indo iria ciĩtagwo combine harvesters, atĩ combine harvester ĩyo ĩngĩrehwo rĩ, nĩ kũ replace andũ 20 makorwo matikũruta wĩra, no profitability ya kambuni ĩyo na efficiency ĩyo nĩ yambatĩra, na yambatĩra noguo tũkũhota kũ export indo nyingĩ mabũrũri macio ma nanja, noguo tũkuona kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo currency reserve cia foreign currency reserve. No rĩu magakorwo marona kabica gaka kanini atĩ ũrenda gũ protect andũ arĩa mararuta wĩra kũu, na rĩa mũico rĩ, kambuni ĩno ĩkaremwo gũ compete na makambuni marĩa mangĩ, na rĩa mũico ĩgakundera, ona no ĩhinge. No ĩhinge. Ĩĩ. Aha. Mwĩroreri wa Inoro TV, ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere, nĩ tũgũkorwo na andĩki aitũ a mohoro matũra-inĩ, na koguo kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro, nĩwe Joel Kimani, nĩguo akorwo agĩtũtarĩria uge wa mũikari wa Moro. Joel, angĩkorwo nĩ ũranjigua. Thengiũ mũno kũu studio. Ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Moro, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Ũmũthĩ ngagĩtĩka gũkorwo ngĩnyitanĩra na arĩmi a kuma gũkũ mwena wa Moro, na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro nĩ gĩcigo kĩmwe bũrũri-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo kĩrutĩte arĩmi aingĩ mũno na gĩgakorwo na gĩcangĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa irio iria ikoragwo ikĩrĩo bũrũri-inĩ, kuona andũ aingĩ nĩ arĩmi. Na mũthenya ũmũthĩ ngagĩtĩka tondũ ngĩrĩ na arĩmi ngwenda arĩa ngũkorwo ngĩenda kwaranĩria nao, ngwenda mzee ũkorwo ũgĩtonya tu. Tu ukorwo ukiaraniria. Karibu muno guku ni Inooro TV. Ngwenda ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Inooro TV na ukorwo ukimwira hihi we wi ta murimi ni maundu mariku macio ukoretwo ugika ma kurima na niguo ugakorwo ukiona umithio na urimi waku. Eroreri a Inooro TV ni ngwenda kumugeithia muno na ndimwire njitagwo wa Ng'ombe wa Kimani na niĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi ona mũtaaramu wa ũrĩmi wa mĩaka mĩingĩ tondũ ndambĩrĩirie wĩra ũcio mwaka wa 81 na ndirĩ wĩra ũngĩ ndutĩte. Wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ ũcio wa gũthomithia arĩmi na niĩ mwenyewe ngĩgĩa na ihinda rĩa kũrĩma. Na kĩrĩa ingĩenda kwĩra eroreri a Inooro TV nĩ atĩ ũrĩmi nĩ biacara. Ũrĩmi ũrĩa twarĩmaga wa gũikarania na indo ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Mundu gũikaranagia na ng'ombe, gũikaranagia na ngũkũ, gũikaranagia na mbũri, ona gũikaranagia na mĩmera no ndĩrĩ kĩndũ ĩramũteithia, ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Ũrĩmi ũrĩa ũrarĩmwo thaa ici nĩ ũrĩmi ũrĩa twĩtaga agribusiness kana ũrĩmi wa biacara. Na nĩgetha ũrĩme ũrĩmi wa biacara, arĩmi aitũ nĩ ngwenda kũmũthaitha mbere ya ũingĩre mũgũnda no nginya wĩyũrie ciũria cigana ũna. Tugaga mũrĩmi ũrĩa ũramenya ũrĩa areka akũragia ambĩrĩirie na thoko na akarĩkĩrĩria na thoko. Ndũkanagĩe ihinda rĩa kũingĩra mũgũnda atĩ wathiĩ kũrĩma kĩndũ oro gĩothe atĩ tondũ nĩ kĩrĩmagwo nĩ arĩmi arĩa angĩ. Ũrĩme nĩ tondũ nĩ wambĩte ũkamenya thoko yaku nĩ ĩrĩkũ. Na he ciũria mũrĩmi abataire kwĩyũria, nĩkĩĩ gĩkĩ ndĩrenda kũrĩma? Wambe ũmenye tondũ ti kĩrĩa kĩrarĩmwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ kĩrĩa we ũkirĩte ũkamenya atĩ kĩndũ kĩu nĩ gĩgũgũteithia. Ngũrĩma kĩndũ kĩu kĩigana atĩa? Nĩ tondũ no ũgĩthiĩ ũkĩhande kamũgũnda ka ĩka ĩmwe kana ĩka igĩrĩ na kĩndũ kĩu ndĩrarĩma ngũkũria na ũtaaramu ũhana atĩa. Nĩguo ngũnyitanĩra na mũrĩmi nĩgetha atwĩre nĩ twakorwo tũkĩheo maũndũ maingĩ marĩa arĩmi mabatiĩ gũkorwo magĩka. Hihi akorwo agĩkuhĩrĩria kuhĩrĩria tu baba ũtwĩre nĩ mathĩna marĩkũ mũkoretwo mũkĩgerera mũrĩ ta arĩmi. Nĩ ũnjĩrire wambirie ũrĩmi mĩaka mĩingĩ yana hau gathutha, ũkorwo ũkĩra mwĩroreri kana ũgĩtwĩra nĩ mathĩna marĩkũ marĩa mũkoretwo mũkĩgerera na oho ona ũrĩa ũngĩũria thirikari. Muthi ruciri rwa muthi ndi guku Moro, maritwa makwa ni Steven Waigwa na guku Moro njitagwo mukulima kana githima mukulima, uguo niguo andu manjui. Na reke umuthi ngie na kamweke gaka ga kugeithia arimi othe aria turarima nao wira uria muritu turutaga tukihoka Ngai. Urimi niguo mugongo wa bururi na arimi tungiaga kurima bururi wothe ni wahuta. No riu ri ni turorwo uhoro wa kindu gitagwo fertilizer input iria turanengererio ni aria matuthondekagira na aria mahetwo wira wa kurora wagiriru wa fertilizer iria turatumira na wagiriru wa mbegu iria turahanda. Tondu ta mwaka uyu turi naguo magetha maria twerekeire, ndĩrenda kwira arimi tondu angi mutiumagaraga umagara wiyone ati bururi tutiri na irio. Thengiũ mũno. Acio nĩ arĩmi kuma gũkũ mwena wa Moro arĩa twakorwo tũkĩaranĩria nao na magĩkorwo na magĩtũhe uge wao marĩ ta arĩmi. Na nĩ ũndũ wa mathandi kwenda kuongerera ũndũ ũngĩ, kwenda gũkorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ inyuĩ studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno mũikari wa Mororo hamwe na Joel Kimani nĩ tondũ wa wĩra mwega. Na ngĩũka kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndinwa, nĩ harĩ no nyende ũtwĩre hihi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, nĩ mahĩtia marĩkũ mũno manene mũno mũrĩmi angĩkorwo agĩka hĩndĩ ĩrĩa arambĩrĩria ũrĩmi, maũndũ marĩa abataire gũthingatithia mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi? Mũno mũno nĩ kĩagĩa magetha mega nĩ kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tondu angĩaga kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ũrĩmi ndekinyĩria magetha mega. Kĩrĩa kĩngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtarĩrĩra mũno nĩ atĩ mĩgũnda ĩthiĩte ĩkunderete, rĩera nĩ rĩracenjia na andũ mathiĩte maingĩhĩte thĩinĩ wa bũrũri. Koguo no nginya tũrute wĩra na njĩra tũkũhota gũ sustain population ĩrĩa ĩkuo na kũhũthĩra tekinoronjĩ. Tũkĩhũthĩra tekinoronjĩ ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Ndinwa, nĩ harĩ maũndũ mamwe tũkũnina. Kwa mũhiano tene gwitũ mũciĩ nĩ ndonaga mbembe ciarutwo, harĩ mbembe iria ciathuragwo ikaigwo keheri-inĩ atĩ mbembe ici kĩmera kĩngĩ nĩcio igakorwo ikĩhandwo. No ihinda-inĩ rĩrĩ warora maũndũ o ũrĩa marathiĩ macenjetie toguo ũraigua, tũrona ithaa ici mũndũ angĩbatara mbembe cia kũhanda ndũngĩhũthĩra mbembe iria ciarĩ cia tene, no nginya ũcoke nduka. Hihi ũndũ ũyũ ũratũcokia na thutha kana ũratũtwara na mbere? Ũratũtwara na mbere. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire tume kũ mbembe iria twakũragia rĩ, tũthiĩ kũrĩ hybrids rĩ, nĩ atĩ hybrids nĩ iraciara mũno, nĩ gatake ka shorter time gũkũra. Aha, mwiroreri wa Inoro TV, ngwĩciria kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa mũcoki, nĩguo tũkorwo tũkĩigua nao arĩmi mekuga atĩa makĩria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa biacara, no makorwo magĩtwĩra o magunĩkĩte na njĩra ĩrĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩthingatithia mũno gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi nĩ wa maguna na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũgĩtigĩrĩra atĩ o nĩ magĩthiĩ na mbere toguo twakorwo tũkĩrwo nĩ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ toguo wakĩigua nĩ atĩ ihinda nĩ rĩkinyu nĩguo tũkorwo tũgĩkorwo tũkĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa kĩrĩu. Mũcoki, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Wambui, na tũkwaragia haha na arĩmi arĩa twĩ nao haha tũgĩthikagĩrĩria kuma kũrĩa matũra-inĩ, na arĩmi arĩa twĩ nao mũthenya wa mwena ũyũ Kaigai na mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi maranjĩra ũrĩ ũrĩmi wa biacara warĩa kĩrĩa ũrĩmaga nĩ stock ũrarĩa, koguo rĩrĩa warĩa kĩrĩa ũrĩmaga wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩhĩra kĩndũ kĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Kaigai, ũrĩmi ũtarĩ na thoko ndũngĩtabanĩka. Ũrĩ ũrĩmi wa biacara, thoko ya mĩmera yaku ĩkoretwo ĩikaire atĩa, na nĩ mĩena ĩrĩkũ kana nĩ kũ ũkoretwo ũkĩendia indo ciaku nĩgetha wone umithio wa kĩmbeca? Thengiũ mũno. Ũhoro wĩgiĩ mĩmera ta marigũ, thoko ya marigũ ĩkoretwo ĩ nene mũno ũũ atĩ marigũ rĩu nĩ mahĩtũkĩte kahũa thĩinĩ wa wodi ya Cania, na nĩ ta Gatũndũ North ĩrĩ yothe kũrĩa kũrĩmagwo kana kũrarĩmagwo kahũa, rĩu marigũ nĩ mahotete kũhĩtũka kahũa, tondũ wa mbere marigũ matirabatara mbura nyingĩ, na wa mbere na atĩ marigũ marĩa tũrarĩma nĩ marigũ propagated, nĩ marigũ ma kĩrĩu, nĩ irigũ rĩrauma kuma kiro 70 kuma kiro 80 na gũthiĩ nginya kiro 100 kũringana na ũrĩa ũrarĩrĩma. Kwanja ũngĩcoka ũkorwo nĩ ũrĩkĩire mũtambo wa maĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna irigũ rĩna value nene na rĩna thoko njega, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa barabara ta heane mũhano barabara ya Makwa gũthiĩ Ng'ethũ, Kairi gũthiĩ Matara, ngari iria nyingĩ ũgũgomana nacio cikuĩte marigũ, na rori iria nyingĩ mũno ũkũgomana nacio rĩu cikuĩte marigũ, tondũ marigũ nĩ mahotete gũkorwo rĩu makĩingĩra thoko na njĩra nene. Ũngĩingĩra kũndũ ta Kamwangi nĩ ũgũkora harĩa stage barabara kwĩ hĩndĩ ũngĩkora bara ndĩragereka, tondũ thũgũrĩ ĩrĩa ĩ hau ya marigũ nginya kanjũ ya bindio rĩu ĩrutage wĩra nginya ũtukũ, tondũ rĩu revenue ya marigũ rĩu nĩ nyingĩhĩte gũkĩra ona hihi wendia wa kĩndũ kĩngĩ o gĩothe thĩinĩ wa thoko. Ũguo marigũ nĩ makoretwo makiuma nja mũno, na kwĩ hĩndĩ tũrahota gũkorwo tũkĩ export marigũ gũtanoka riũa rĩrarĩ ho inene, rĩracoka ningĩ rĩroka ningĩ rĩragomana na mbura ĩngĩ nene. Ũguo ũrĩmi ũcio kana export ĩrahana ta yacoka thĩ hanini, no nĩ tũratanya Ngai angĩteithia tũkĩrĩkĩria mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo tũcokereirie thoko ĩyo ya gũtwara marigũ nja wa bũrũri. Marigũ manina ihinda rĩigana atĩa gũkũra? Irigũ rĩninaga mwaka ũmwe na mĩeri 6 kuma wahanda, na wona wagetha irigũ rĩa mbere o thutha wa mweri ũmwe nĩ ũrĩkoragwo ũkĩgetha marigũ 2 harĩ irigũ rĩu, tondũ tugaga thĩinĩ wa irigũ ũtigie o marigũ 3 kana harĩ o gĩtina kĩa irigũ ũtigie marigũ 3, tugaga nĩ cũcũ, nyina na gacũcũ, nĩgetha wona wagetha irigũ ũgakorwo wĩna irigũ rĩngĩ rĩmwe ũkũruta. Hĩndĩ ĩyo mwendagia nja ya bũrũri rĩ, tondũ nĩ nyonaga thoko ya nja ya bũrũri, mĩmera ĩrĩa ĩrendio nja ya bũrũri nĩ ĩbacagĩrĩrwo mũno. Mũmera ũcio okorwo nĩ kĩndũ ta irigũ rĩtigakorwo nĩ itihia handũ, rĩtigakorwo na mĩrimũ, rĩtigakorwo rĩna rangi ũtarahana na marigũ marĩa mangĩ. Mũkoretwo mũkĩbacĩrĩra marigũ macio na njĩra ĩtarĩ atĩa nĩgetha mũkĩmagetha kana makĩgethwo rĩ makorwo makinyĩtie gĩkĩro gĩa kwendia nja ya bũrũri? Wa mbere irigũ rĩambagĩrĩria o harĩa gĩtina, tondũ rĩu ugaga gũkĩrwo njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Kuma kwenja kwa irima rĩa kũhanda irigũ rĩu, ũrenje irima rĩa fiti 2 kwa fiti 2 na kũrika rĩkorwo rĩna fiti 3 gũthiĩ 3.5, nĩgetha nĩrĩo ũkũhota gũkorwo ũgĩkĩra thumu. Kuma hau no nginya wĩkĩre okorwo nĩ ndawa cia kweheria tũtambi tũrĩa tũhutagia mũmera ũyũ kuma gĩtina-inĩ, tuoka tukaingĩra harĩa he kĩenja kĩa irigũ, irigũ rĩu rĩgatũra rĩna thĩna mũtũrĩre-inĩ warĩo rĩothe, ndagĩka ya mũico rĩkeya gũthũka. Ũguo ona maciaro rĩrĩa marĩa magaciarwo nĩ irigũ rĩu matigakorwo me maciaro mena njĩra njega kana maraingĩra thĩinĩ wa thoko. Kuma hau no nginya ũikare ũkĩroraga mũmera ũcio waku, ũgatigĩrĩra nĩ ũranyua maĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrabatarania, ũgacoka ũgatigĩrĩra nĩ ũraũrora, ndũkĩhana tondũ no ũkĩrĩithie, no ũkĩhande marigũ ũkĩhane tarĩ gĩthaka kĩa marigũ ũhandĩte. Na ũyũ nĩguo ngwĩciria wakoretwo wĩ thĩna mũnene mũno na arĩmi, Thĩinĩ wa ũrĩmi wa marigũ, wĩ mũrĩmi wa marigũ no gũtirĩ irigũ rĩaku rĩna riri kana irigũ rĩna njĩra njega, tiga gĩthaka kĩa marigũ maraihĩte makahana tarĩ mĩtĩ yahandirwo kũu. Koguo wona warora irigũ rĩaku rĩtigũkorwo rĩna cakasi nyingĩ harĩa gĩtina-inĩ, ũguo cigũkorwo cirĩ ithatũ nĩgetha ihote gũciara irigũ ithaka, irigũ itungu. Wona rĩakũrakũra, wona rĩakinyia ka rĩaruta kĩongoro gĩaku, no nginya ũthiĩ ũgĩcehaga irigũ rĩaku harĩa rĩkũrutĩra kĩongoro. Wĩ handũ rĩgakinya wone atĩ kĩongoro gĩaku na irigũ harĩa rĩakinya nĩ ciambĩrĩria gũtigithũkana. Wona rĩarĩkia kũruta ciongoro icio, ũgatara inji 6 kuma harĩa irigũ rĩkinyĩte, ũrenge mwongoro, ũrute kĩongoro, tondũ kĩongoro kĩu nĩkĩo gĩgũthũkia irigũ rĩu. Ũcoke thutha wa ta hihi ta mweri ũngĩ ũmwe ũthiĩ ũrute tũmĩico tũrĩa tuothe twa irigũ tũrĩa tũmĩte, nĩgetha irigũ rĩu rĩambĩrĩrie rĩu gũkorwo rĩ ithaka, na irigũ rĩa mũico na rĩrĩa rĩ harĩa thĩ mothe makorwo maiganaine na marĩ na shape njega. Otherwise ũngĩaga kũruta ka mwongoro ũcio, ũkũrĩa energy ĩrĩa nyingĩ mũno ya kũrĩma irigũ rĩu, ũkore irigũ rĩaku rĩtinagĩa kiro no kĩongoro kĩrarĩ gĩthaka mũno. Uga marigũ macio makorwo maiganaine irigũ rĩrĩ rĩothe. Rĩmwe nĩ ũthiaga kũgũra marigũ thoko ũgakora ngwĩciria nĩ marĩa makoragwo harĩa kĩo gĩtina-inĩ, marĩa makuhĩrĩirie harĩa irigũ rĩnyitĩrĩire mũramba, macio no makorwo marĩ maraihu gũkĩra marĩa me harĩa mũthia. Koguo irigũ rĩtiagĩrĩire gũkorwo rĩhana ũguo. Irigũ rĩtibatiĩ gũkorwo rĩhana ũguo. Irigũ rĩbatiĩ gũkorwo rĩothe rĩiganaine. Na ngwĩre mũcoki atĩ irigũ rĩciaraga irigũ rĩrĩa rĩngĩhota kũhe irio. Na rĩngĩciara irigũ rĩigue harĩa thĩ ta ũrĩa mũtaaramu ũgũtũtarĩirie atĩ nĩ rĩraigua rĩu kahihi nĩ kũragĩire mbura ka he kĩndũ ũtaneka, irigũ rĩu rĩambĩrĩria gwĩka kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ abortion. Ũgakora mwongoro ũcio nĩ waita marigũ maingĩ mũno na gũkĩra marĩa ũraciarire, tondũ he kĩndũ ũtanekĩra. Na ũngĩcoka wage kũruta mwongoro ũrĩa, marigũ macio mekũgĩa na ngũrani mahana tarĩ marigũ matemirwo he marigũ merĩ tofauti. Ũgakora irigũ rĩa mbere harĩa he macoya, rĩa gatagatĩ na rĩrĩ rĩ haha thĩ wa mwongoro, marigũ macio matiganaine na matieruanagĩra, ona merua matigĩaga rangi ũhanaine. No mabatiĩ gũkorwo marigũ macio maiganaine gũtunguha, kũraiha, ona rangi wona wa marinda mothe meruanĩre. Bwana Mũrĩithi, thoko ĩhana atĩa ya matharũ na nyeni? Thoko no njuge thoko itũ yambagĩrĩria na jirani witũ. Tondũ ũcio nĩwe mũhũthĩri kana nĩwe ũrĩaga thũkũma iria tũrarĩma. Ta rĩu ingĩhana scenario ya harĩa ithuĩ mũgũnda witũ ũrĩ, mũgũnda witũ wĩ haha Gatũndũ South, njĩra ĩyo ya Kenyatta Road. Na ũngĩrora area ũrĩa ĩroka rĩ, nĩ ĩroka ĩkamĩte up na real estates. Ũgakora andũ nĩ maraka manyũmba mũno ma real estate, magakora matirĩ na nafasi ĩrĩa ya kũrĩma. Rĩu acio nĩo customer aitũ a mbere, acio nĩo magĩraga thũkũma gwitũ mũgũnda. Na ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ mamenyaga ũrĩa tũracikũria na nĩkĩo mathiaga na mbere na kũgĩra mũgũnda-inĩ gwitũ. Ĩyo nĩyo segment ya mbere ya customer aitũ. Customer acio angĩ aitũ nĩ aya nĩ endia a thoko kana twĩtaga mama mboga. Acio nĩ magĩraga gwitũ tũkamenderia ciĩ nyingĩ kĩ wholesale, nao magacoka magathiĩ kwendia kũrĩa thoko-inĩ. Harĩ ona segment ĩngĩ ya customer aitũ arĩa nĩo magũraga cia kwendia rĩu grocery-inĩ na ma supermarkets. Acio nĩo no segment ĩyo, no thoko ĩngĩ tũkoragwo nayo. Na bado kũrĩ ona thoko ici cia organic, nĩ ũgũkora o gũkũ ma estate-inĩ nĩ ũiguaga hena mũthenya fulani, kwĩna thoko ya andũ a organic, ona kũu nĩ tũtwaraga thũkũma citũ. Koguo no tuge in terms of thoko ya vegetables nĩ nene, in terms, in such a way that tũtingĩhota kũmĩhũnia atĩ nĩguo rĩu ningĩ twambie ningĩ gũ focus more na gwetha thoko. Already twĩna thoko ĩ haha ĩrĩa tũrenda gũ sustain, tondũ ũngĩrora ũrĩmi mũno thũkũma cikoragwo ciĩ nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa kũraura, no mbura yathira ta rĩu thaa ici ũrona riũa rĩambia gwakana rĩ, thũkũma nĩ cithiaga cikambia kwaga, tondũ ti andũ aingĩ menda mahũthagĩra, matĩkaga ũrĩmi wa thũkũma serious. Meciragia nĩ thũkũma mbura yũke, mbura yathira, makauga twambe Igakorwo tũ irĩ focus. ta gĩ season ũguo. Cigakorwo ci seasonal. No o tũkĩambĩrĩria ũguo tũkũmwĩrĩte, tekinoronjĩ ĩrĩa ithuĩ tũrahũthĩra mĩgũnda ĩno ya ngoroba. Na mĩgũnda ĩno ya ngoroba ĩ, nĩ all season, ndĩrĩ na season atĩ hena tũrĩmaga gũkiura, gũtekura tũtirarĩma. Koguo nĩ tũkoragwo tũkĩ-assure customer aitũ atĩ throughout the year nĩ marĩonaga nyeni kuma kũrĩ ithuĩ. Na nyeni citũ twahanda ũmũthĩ, in 4 weeks which is a month, tũkoragwo twĩ thoko. Koguo ĩno no technology tũngĩ encourage a youth arĩa marenda kũingĩrĩra ũrĩmi-inĩ mangĩ adapt, tondũ no ta kwandĩkwo wĩra ũrĩa ũrĩrĩhagwo kĩmweri. Tondũ wahanda thũkũma yaku ũmũthĩ, in a month's time wĩ thoko. Na thoko ndĩgũkorwo ndũkwambĩrĩria mũno, thoko ũkwambĩrĩria na jirani yaku, ũthiĩ upgrade-ĩte kũringana na magetha marĩa ũrona. Ta rĩu mũgũnda ũcio ũmwe Tugethaga kiro kuma 7 nginya kiro 9 o wiki kuma he mũgũnda ũmwe. Na ta rĩu ũngĩrora market prices ũrĩa cihana rĩ, nĩ ũthiaga ũgakora nyeni nĩ hĩndĩ cirauma ciringi 40, ciringi 50. Koguo ũngĩ multiply na the kĩrĩa rĩ, the ũngĩ multiply na the production ĩrĩa wĩnayo rĩ, for instance wendie na ciringi 50 na nĩ kiro 9, icio nĩ ciringi 450 kuma he mũgũnda ũmwe. Rĩu ũngĩcoka ũkorwo na mĩgũnda ta ĩyo 10, ũkorwo na mĩgũnda icio o wiki wĩna ngiri ciaku 4,500. Ũngĩkorwo na mĩgũnda ĩyo 100, nĩ ũreka mathabu ũkona ũrĩa biacara ĩrathiĩ. Koguo no tuge ũyũ nĩ ũrĩmi mwega mũno tũngĩ encourage a youth maingĩre, tondũ ithuĩ youth rĩ tũtirenda kũnyita icembe, tũrenda kũrĩma ũrĩmi tũtaranoga. Ũrĩmi tũraigua ona nĩ ũgũthiĩ hau na gĩtĩ gĩaku ugage nĩ ona we mwenyewe ũkenjivua nĩ ũkaugaga ĩno nĩyo obici yakwa. Koguo nĩ ũrĩmi ũtarĩ wa kwĩhoka mbura, atĩ kwaura mũndũ nĩ ararĩma, kwaga kura tukanjia mahoya ma gwĩtia mbura na igũrũ. Thaa ici tũngiuga nĩ kwĩhoka mbura rĩ, no twĩkore twĩ thĩna-inĩ mũno wa kwaga irio, tondũ ũngĩrora maũndũ maya tũrauga maũndũ ma climate change rĩ, thaa ici tũtiramenya, tũtirehoka climate ũrĩa ĩrathiĩ. Ta rĩu ũngĩrora mĩeri ĩigana ũna nĩ guokire gũkiura mbura nene mũno na gũkĩgĩa mafuriko. Handũ ha gũka gũthondeka mĩgũnda rĩ, makuaga irio iria twahandĩte mĩgũnda. Koguo thaa ici ti ihinda rĩrĩa tũngiuga atĩ no twĩhoke mbura, atĩ rĩu nĩyo rĩu tũgũtegemea mũno ũrĩmi-inĩ. Nĩkĩo ũrona thaa ici nĩ tũrathiĩ tũka advance. Ona mũgũnda ũcio no ũkĩhokaga mbura, ũgoka ũgekĩra indo ta drip irrigation. We nĩ ũrĩirigĩtaga mbembe ciaku, nĩ ũrĩirigĩtaga matharũ maku, ona marigũ no mairigĩtagwo. Koguo tũrathiĩ tũcenjetie maũndũ tondũ tũtirehoka climate ũrĩa nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũrauga ma climate change. Harĩ ũndũ wa gwĩta uga rĩmwe nĩ mwendagia matharũ manyu kana nyeni ciaku thĩinĩ wa supermarket, na wĩna client wa supermarket nĩ nyonaga makĩhagĩka mawatho maritũ. Wa mbere magetha marĩa ũramatwarĩra matikaga, wa mbere quality yamo ndĩgaikũrũka, na ũkorwo mahete ũma atĩ kwa ihinda rĩrĩa mũkũrĩkanĩra ciumia cigana ũna kana mĩeri ĩigana ũna, mũmera ũcio kana kĩndũ kĩu gĩtikaga o ũrĩa gĩũkaga kuma mũthenya wa mbere. Wĩna client ta ũcio wĩna ma nĩ ekũrĩha, nĩ arabatara magetha maingĩ rĩ, ũsustainaga mũndũ ta ũcio na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ũndũ wa mbere o ta ũrĩa mũtaaramu witũ egũtwĩrĩte, kĩndũ kĩa mbere ũmenye nyeni, ona tũkiugaga tũrahũthĩra tekinoronjĩ ĩno itũ ya mĩgũnda wa ngoroba, ũndũ wa mbere hena tĩri tũrekĩra hau thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa ngoroba. Koguo nĩ wega twambe tũmenye tĩri witũ ũhana atĩa, health ya tĩri witũ ĩhana atĩa. No ta ũrĩa twĩragwo mũndũ mũrwaru ndangĩhota kũ-deliver ũrĩa kwagĩrĩire. Yes, ahota kũruta wĩra, no nĩ ekũruta wĩra atekũhinyia. No mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ekũruta wĩra na kĩhinyio. Koguo the same na tĩri witũ. Tĩri ũyũ rĩ, twambagĩrĩra tondũ rĩu nona tuga nĩ kilimo biashara, nĩ ũrĩmi wa biashara. Ũrĩmi wa biashara rĩ, tũka make sure tũkamenya tondũ nĩ twaheo target ici twaheo rĩ, tũkũhota gũcimita atĩa. Tũgeka mathabu macio tũrauga. Mũgũnda ũmwe rĩ, ũgũtũhe kiro cigana. Tũ multiply na mĩgũnda ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nayo nĩguo tũhote gũ service order ĩrĩa twĩ nayo. Twamenya ũguo ĩ, tũkũmenya rĩu mĩgũnda ĩno twĩ nayo rĩ, nĩkĩĩ tũkũhũthĩra nĩguo tũhote kũ achieve target icio twĩ nacio. Na tũkũmenya kĩrĩa tũkũhota gũ achieve na gũthima tĩri. Twambe tũthiĩ tũthimĩrwo tĩri witũ, twĩrwo atĩrĩrĩ tĩri witũ wĩna kĩna na kĩna na ndũrĩ na kĩna na kĩna, nĩkĩ tũkuongerera kĩ na kĩ. No toguo ngũkwĩrĩte tũrĩmaga ũrĩmi wa organic, tũhũthagĩra fertilizer ĩyo ĩtagwo biochar. Fertilizer ĩyo nĩ ĩteithagia gũthondeka tĩri in such a way that nĩ ũninaga marũrũ marĩa makoragwo tĩri-inĩ, na bado no ũteithagia kũiga wĩigũ tĩri-inĩ na ũka aerate tĩri waku. Rĩu tĩri waku ndũkũnyita na ũtuĩke kĩhiga. Tĩri waku ũrĩkoragwo ũrekanĩtie wega. Rĩu mĩri ya mĩmera ĩno itũ rĩ, nĩ ĩrĩhotaga gũ penetrate kũu tĩri-inĩ wega. Rĩu ũgakora mũmera ũcio tondũ hena wĩigũ, gũtirĩ na ũrũrũ tĩri-inĩ na kwĩna moisture, rĩu thũkũma yaku kana itharũ rĩaku rĩgũkũra na hinya. Na rĩu nĩho tũgũkorwo twĩ sure nĩ tũkũhota kũ meet target ĩrĩa twaheo. Asante sana, thengiũ mũno. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa biacara gũkũ studio. Tũgũtwara matũra-inĩ matiganĩte, tũgũtware kũrĩa tũkũnyitana na mwandĩki wa mohoro ũĩkaine ta Peter Mwangi atũmenyithie uge wa arĩmi kũrĩa matũra-inĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wa biacara. Peter Mwangi, tũmenyithie. Wega ndĩ mwena ũyũ wa kaunti ya Nyandarua na itũra rĩrĩ rĩtagwo Kayole. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa wodi ya Gatimũ, na o kũringana na ndeti ũmũthĩ ĩgiĩ kũigithia thĩinĩ wa ũrĩmi, ũngĩrora mwena ũyũ ndĩ nĩ ũkuona mũrĩmi ũyũ nĩ mũndũ wĩkĩrĩire mũno makĩria ũrĩmi. Ndona akĩrĩma ndare kana strawberry, ndona ena itũngũrũ, ena spinach, ndona nĩ arĩmĩte ndũma, na rĩrĩ no ikinya rĩmwe rĩa gũteithĩrĩria kwagĩrithia mũtũrĩre wa mũrĩmi ũyũ, na na toguo gũkoretwo na rĩtana rĩa arĩmi gũkorwo makĩigithia na ũrĩmi na kana kũgacĩrithia ũrĩmi wao na njĩra itiganĩte, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mogĩa na kanyamũ mangĩkĩra mũhuko. Na toguo ũrona ndĩranyitanĩra na mũrĩmi ũmwe wĩ haha wĩtagwo Beatrice. Beatrice, kana hihi no ũkuhĩrĩrie gũkũ? Kaingĩ gũkũ aranjĩra etagwo Beatrice wa strawberry. Hihi no twambĩrĩrie no ũrĩmi ũyũ, hihi ũgokire atĩ ũkĩambĩrĩria ũrĩmi ta ũyũ? Okay, ũrĩmi ũyũ niĩ ngĩũka kwambĩrĩria ndaiguire o mũgambo thĩinĩ wa Inoro FM, na ngĩũkĩra na ngĩambĩrĩria. Koguo niĩ ndĩũrutĩte kũu kwa Inoro na nĩ thiĩte na mbere, nĩ thiĩte na mbere naguo, na nĩ nyonete wĩna umithio mũnene. Hihi ũgĩtũtarĩria ũhoro wa umithio, ũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũigithia thĩinĩ wa agribusiness, umithio nĩ ũrĩkũ wonete? Nĩ nyonete umithio nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ, niĩ ndiendaga gũthiĩ wĩra ũngĩ, na ko wĩra ũyũ ndũrĩ na umithio rĩ, ingĩaũtigire tene. Koguo rĩ, nĩ nyonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona gĩa gwĩka tũũndũ tũngĩ tũnini ingĩhota gwĩka, ndiremagwo nĩ kwĩĩkĩra tũũndũ twakwa. Koguo rĩ, wĩra ũyũ wĩna umithio, bata nĩ gũkindĩria na gũkorwo ũkĩrora wĩra waku mũno, ti gũtũmaga andũ, we ũgakoragwo wĩra-inĩ waku. Ndarora ũrĩmi ũrĩa ũrarĩma mũgũnda-inĩ ũyũ waku, ndĩrona ge gacigo kanini, na ũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mũnene mũno, na arĩmi aingĩ kaingĩ maugaga tondũ ndarĩ rĩngĩ na mũgũnda mũnene angĩhota kũrĩma, akaremwo nĩ gũitĩrĩra mbeca mũgũnda-inĩ wake. Hihi gacigo gaka gaku kaigana atĩa, na ũhotaga ũmatho waku ũkoragwo ũhana atĩa? Okay, gacigo gaka gakwa nĩ kanini tondũ gũkũ gwitũ tũgũrĩte kuota, ĩno nĩ kuota, na noho tũrĩ na noho ndĩrarĩma. Koguo rĩ, wĩra wendaga kũbangwo. Ta rĩu nona ũguo bangĩte wĩra ũyũ na maratathi, ũguo wĩra bangĩte rĩ, magetha noguo me maingĩ nĩ tondũ wĩra nĩ mũbange. Koguo rĩ, mũndũ ndakaire mũgũnda augage atĩ ndarĩ na mũgũnda atĩ ndakũruta wĩra. Bata nĩ kũbanga wĩra na nĩ ũkuona umithio mahinda. Na kũringana na toguo wagĩrĩkia gũtarĩria kana ũrĩa Beatrice arĩkia gũtarĩria, nĩ atĩ kũigithia thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ kũrabatara ona mũndũ gũkorwo akĩrutĩra na ngoro ĩmwe, ategũcoka na thutha, amu ona mo maciaro wageria waheana kũigĩrĩra ũrĩmi-inĩ ndũgacoke na thutha, namo maciaro nĩ mega. Nginyia hau kuma gũkũ itũra rĩa Kayole, gũkũ nĩ wodi ya Gatimũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Peter Mwangi. Thengi mũno Peter Mwangi nĩ gũtũmanyithia uge wa mũrĩmi ũcio ũrĩmaga ndare gĩcigo-inĩ kĩu. Twamba twĩkire gũkinya hau tũkinyĩte, na twacokereria twĩna mangĩ maingĩ.